Citikwario rĩngĩ na mĩhuhu na nĩma Munyeki Sonko na ũrĩa warĩ mũmemerekia wa tene ceceni-inĩ ya Coro FM kambuni-inĩ ya KBC nĩye baby daddy wa Queen wa Mũgithi Joyce wa Mama. Munyeki Sonko na ũrĩa ũkoretwo agĩturendi thutha wa kuoneka akĩendia waru mwena wa Banana, ndeto iria cirehete mĩaho ĩrĩ ya team Kimemuramba na timu ya kũmũiguĩra tha makiuga nĩwe watũmire Joyce wa Mama ambĩrĩrie kũina nyĩmbo cia ndemano na nĩye ainagĩrwo nĩ kũmũtiganĩria na kana kao. Ũmũthĩ tũrikĩre hanini tũmenye kĩhumo kĩa Joyce wa Mama, wĩini wake na macemanirie atĩa na Munyeki Sonko. Joyce Wanjikũ Njoki ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta Joyce wa Mama aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ Kĩharũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a arĩ mwana wa mbere wa Njoki na maciarĩtwo marĩ erĩ na mũirĩtu agwetaga mũno nyĩmbo-inĩ ciake Jackie Mathiang. Joyce amenyekire mũno na nyĩmbo ta Wanjogothaga nĩkĩ, Wendo waku nditũragia, No ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica, Zurura dada na ingĩ nyingĩ iria nĩ hit nĩkĩo aingĩ mamũnanagia ta Queen of Mũgithi. Joyce wa Mama akĩheana rũgano rwake rwa wĩini augaga atĩ mũini wa mũthũngũtho wa Ngarĩ wa Kambera ũrĩa ũrĩ ngumo na nyĩmbo ta Aciari, Maitũ Bethi na ingĩ nyingĩ nĩwe wamũgucagĩrĩria mũno wĩini-inĩ wake na aingĩririo wĩini-inĩ nĩ mũini oro ũyũ mwaka-inĩ wa 2009 na oka Nairobi gwetha wandandũku aikaraga kwa mũini ũyũ wa Ngarĩ wa Kambera na kũndũ kũingĩ mathiaga kũina nake arĩ ta backup artist. Na torĩa aingĩ maugaga aini mandĩkaga nyĩmbo kũringana na maũndũ marĩa maragerera ica ikuhĩ ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde na andũ magataũkwo wega gĩtũmi kĩa Joyce wa Mama kũina nyĩmbo nyingĩ cia ndemano cagacaga-inĩ cia gwetha wandandũku na kũmenyeka mwaka-inĩ wa 2011 nĩmacemanirie na mũmemerekia warĩ ngumo tene hĩndĩ ĩyo ũrĩa wetagwo Munyeki Sonko ceceni-inĩ ya Coro FM na kuona nĩendaga mũno athakĩrwo nyĩmbo ciake nĩmagĩire na ũrata, ũrata ũgĩtuma ndũgũ nene na hau nĩho mekorire na kana getagwo Telvin Mathia. Kũringana na Munyeki Sonko augaga ndarĩ ahikie Joyce wa Mama amu arĩ na mũtumia na kwoguo Joyce arĩ o side chick na nĩkĩo amũtiganĩirie. Hau nĩho Joyce arutire rwĩmbo rwa Wanjogothaga nĩkĩ na Ndagihu ũkĩeherera rwĩmbo rũrĩa aingĩ maugaga erekeirie Munyeki Sonko ĩndĩ Munyeki akiuga ona nĩye arĩ wa mbere kũrũthaka rendio-inĩ. Kũrĩ andũ maugaga warĩ mũthuri wa Joyce wa Mama ndikĩũĩ kana nĩ wega gũkĩũria ũguo mĩtambo-inĩ no no wega gũkĩũria nĩ wainĩrwo rwĩmbo nĩguo mara nĩ mara he ũndũ wauga atĩ he andũ maugaga maugaga atĩ we nĩwe warĩ mũthuri wa Joyce wa Mama. Haya, sawa. Niĩ nĩ njokagia na wega wakwa niĩ njaragia ma mũnyende kana mũmene. Right. Joyce wa Mama tuonanire 2011 na 2011 2011 2012 na 2011 ĩyo rĩ ndarĩ na mũtumia na ciana kana nĩ twanyitana koguo rĩ niĩ rĩ ndarĩ mũthuri wa Njeri ona rĩu ndĩ mũthuri wa Njeri ndiũ kana twanyita no rĩu rĩ nĩ wona kairĩtu of course wĩ mũndũrũme onawe na nĩwe rĩu makĩrĩa tiga rĩu we wĩ mũkũre ndwana ta niĩ ndiakĩrĩ mũkũre rĩu no nĩ ndagĩkũrirwo nona kairĩtu na nĩ mwakĩgĩa ndũgũ no ndũnamuoya wamũrehe nyũmba aca mũndũ ũcio no akore mũtumia waku kweri ndũnjokerie nona kairĩtu ndũgũ nĩ nĩ gũkũingana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ aya atĩrĩrĩ ithe matirĩga ithe ndwaigua kĩrĩa no nĩ warehe kairĩtu gagũkũhoreragia ngoro na hĩndĩ ĩyo rĩu mwĩ hau ũguo gĩkĩrĩa-inĩ ũguo rĩ 1 1 2 3 4 rĩ mbegũ ĩgagĩka atĩ ĩgakĩonekana you see koguo ngwĩciria rĩu ndagweta ũguo rĩ nĩ wakuũkĩrwo koguo ndũngĩkana harĩ na ngwatanĩro yarĩ ho no ti kũhikania tũtirĩ tũikara thĩ tũkahika nĩ ndũgũ. Ĩyo nĩ ndũgũ, ũrata nĩ witũ nawe, no ndũgũ rĩ, rĩu nĩyo rĩu. Twakĩrĩ ndũgũ, ndũgũ rĩu ĩyo nĩyo yakĩrehire rĩu mbegũ ĩrĩkũ, mbegũ ĩno. No tũtiathiĩte ũguo atĩ tũgakĩhikania. Aca. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ũrĩ Reke njuge mpango kana ndige kuga? No uge. Eh? Ndũngĩkirio nĩ Njuge arĩ mpango kana ndige kuga? Ũkwenda kuga arĩ mpango wa kando? Mpango wa kando ũkĩrehe ka junior. Ũkĩrehe ka junior, na nĩ tũcokagia ngatho tondũ rĩu rĩ, mwana nĩ mwana nĩ kĩrathimo. I know. Na nĩ agĩũka ndũtingĩkĩmũraga. Na nĩ ũndũ reke njuge nĩ twaũhithĩtie ũndũ ũyũ mũthuri, tondũ ona headquarter rĩ, kwamenyekire thutha wa mĩaka 3. Mũtumia amenyire ũhoro ũyũ Thutha wa mĩaka 3. Mwana ena birthday ya mĩaka ĩyo 3. Ya mĩaka 3. Inyuĩ rĩ, mwamenya mwana ena mĩaka 6. 7 years by the way, nĩguo mwamenya. Thutha wa rwĩmbo rũrũ rĩu rwakĩinwo rĩu kĩrĩa mũkiugaga nĩ niĩ ndĩrakĩinĩrwo. Nĩho nguona Na nĩ rwĩmbo. Tiwe wainagĩrwo? Ho nĩ nyonaga tarĩ niĩ. No, rũu nĩ nyonaga rũu. Ĩĩ, tondũ ona rũu rĩ, niĩ ti Joyce wandeheire. Ndareheirwo nĩ mũrata. Rĩu kũrĩa arutagĩra rĩ, he mũrata warũiguire na akĩnjĩra, ai, tondũ ũcio rĩu arĩ close, nĩ mũrata warĩ close, koguo nĩ oĩ ũhoro ũrĩkũ. No andũ aya angĩ nona matiramenya. Ngĩmwĩra ndũmĩra rwĩmbo rũu. And I can tell you 100% Munye Kisonko niwe wa mbere, warĩ wa mbere media ciothe gũthaka rwĩmbo rũu. Rũu rwa wanjogothaga nĩkĩ? Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere. Rĩu ũngĩkoywo nĩ aya angĩ rĩ, niĩ ndĩrũthakĩte wega. Thutha ũcio Joyce nĩokĩte ainĩte nyĩmbo nyingĩ cia ndemano na iria nĩ hit songs ta no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica, wendo waku nditũirie na ingĩ nyingĩ. Joyce wa mama nĩaugaga kaingĩ atĩ nyĩmbo icio ndakoragwo akĩinĩra Munye Kisonko. Joyce wa mama nĩekĩte korabo nyingĩ na aini matiganĩte, na korabo iria ekĩte iria cirĩ ngumo mũno nĩ ciake na mũini Samido, rwĩmbo ta Wendo wĩ cama na rwa ica ikuhĩ rũrĩa rũrahiũhia nenda cia ũkinyanĩria nĩ rwa Wendo Witũ. Oho marĩ na korabo na mũini Sikiliza Ziandamane, mũini wa Urban ũĩkaine ta Bahati Kenya na angĩ aingĩ. Joyce augaga atanoka Nairobi nĩambĩte kũruta wĩra wa nyũmba gĩcagi-inĩ kwao, wĩra ũrĩa wacokire kũmũrema na agĩtua itua rĩa gũtigana naguo. Matukũ-inĩ ma tene Joyce wa mama nĩmainaga na mũini John Njagĩ ũrĩa nake ũĩkaine na nyĩmbo ta Korwo nĩ ndakũĩ tene Lucy, gĩkeno kĩa wendo witũ, kũrĩa mainire nake kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma mwaka-inĩ wa 2010 nginyagia mwaka-inĩ wa 2013. Na ciĩgiĩ mĩhuhu ĩrĩa yatambaga Joyce wa mama marĩ na thiritũ ya kĩwendo na mũini John Njagĩ, Joyce oigire atĩ matirĩ magĩa thiritũ o yothe ya kĩwendo na John Njagĩ. Joyce wa mama egwatĩire ngumo nene ta ndegwa ndũi kumana na rwĩmbo rwake rũĩkaine ta wanjogothaga nĩkĩ, na nginyagia ũmũthĩ atũire ũmwe wa ahiki arĩa marĩ mũrurumo mũno thĩinĩ wa wũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho, kuona Joyce no aine nyĩmbo ciake show ng'ima na oho no ahũre show ya mathaa 4 nginya 5 ategũtigithĩria. Ndeto-inĩ cia ica ikuhĩ kũratuĩka atĩ Joyce wa mama marĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũini mũrunawe ũĩkaine ta Professor Karash ũrĩa wĩinĩte nyĩmbo ta Mwendwa Mũgũrũki, Ndirĩ Kĩnanda, Cover na ingĩ itiganĩte. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ wothe matirĩ mekĩra mũkonde, Joyce wa mama aimĩraga hakuhĩ ndumo-inĩ ciothe ciake na aini aruna ake na nĩapabomaga mũno hĩndĩ ĩrĩa marĩ na magongona matiganĩte. Joyce wa mama nĩ ũmwe wa Kikuyu celebrities arĩa megwatĩire ũrũmĩrĩri mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona arĩ na nyĩmbo cirĩ na mamirioni ma views na nowe mũini mũirĩtu wa mũgithi ũrĩa ũrutĩte korabo na aini a Urban ta Bahati Kenya, oho gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta Facebook, TikTok na njĩra nene. Nĩ brand ambassador wa kambuni nyingĩ na ndeyagĩire tũindo twake kana ũtonga, ĩndĩ ndawĩigaga mũno ũtheri-inĩ. Kũrĩ namba ya andũ yugaga atĩ Joyce wa mama nĩye anyitĩrĩire title ya Queen of Mugithi. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Joyce wa mama? Njarĩria hau ha comment section. Tabarĩra nĩ ya Menya Njata Yaku kana Know Your Star, na njata itũ ya ũmũthĩ tũkũmũrĩkaga mũini Joyce wa mama. Njarĩria hau ha comment section ũkwenda tũtambũrũkie njata ĩrĩkũ in our next video. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple M Favored na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV. Bye bye. Andũ